Happy New Year. Ohoro waku. Kwega muno makiri. Niguo. Horo wa mwaka mweru. Ti moru. Tiriga ni mutiga wena mwihoko muingi muno. Twakiuga tuonere gukara. Niguo. Yes. Ndakora muna ndereti njega muno makiria. A biashara. Yo state of the economy ikarite thaici. Andu ria maremwo ni maruni. Angi ura maremwo ni kuriha for their car loans. Maundu ni maingi bururi uyu. Andu no nginya mebange. Niguo. Matikabangwo. Karibu sana. Asante. Akiambe witambũrũkie kĩmera wĩtagwo nĩguo tũgĩthiĩ na mbere. Thank you so much. Murori wa umuthi rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Alfred Mathu na ngo ndi managing director ka lead consultant wa agency ĩtagwo Hisa Africa Insurance Agency. Tutamawĩra ma insurance cia mĩthemba yothe o ũndũ ũmwe na investments gũteithia andũ mebange na kũhota gũsave gũthondeka kĩgĩna kĩao kĩa mũthenya wa rũciũ. Ndutagĩra kambuni igĩrĩ wĩra. Kambuni ya mbere ĩtagwo The Old Mutual Group na ya kerĩ ĩtagwo The Absa Life Assurance Company. Kambuni ici cierĩ cio ndutagĩra wĩra rĩrĩa ngũcemania na andũ kũu na kũrĩa nja arĩa marenda co-invest ngorwo ngĩmateithia co-invest thĩinĩ wa either Old Mutual kana Absa no ngona maũndũ ma insurances either two organizations. Niguo. Karibu sana. Nĩnjũĩ nĩ ũkoretwo na experience nene mũno. Ũguo nĩ tũkĩrĩha nĩgetha tũbange maũndũ mũno. No ngwenda twarie ũhoro wa maũndũ marĩa basic tondũ ona mathabu tũkĩanjĩria gũthomithio nĩ harĩ na etagwo atĩa ĩrĩo twĩ campus tũmbĩta calculus 110. Asa werwa calculus twathi mũno twathi mũno etagwo atĩa ĩrĩa board mass. No nice and basic. Ndathire prima kwa prima ni miaka mingi muno mithiru kwi miaka 40. Yes, board mass ni orere yaragira basic ya mathabu. Board mass ya besari ni murora weka financial planning ri ni maundu mariko mago ni ukome mamuthingi mu in fact kiugo mamuthingi muno makiria. Thank you muno. Kijuga atiriri. Rĩrĩa tũraria maũndũ ma financial planning. Tũkorwo tũkĩrĩhora maũndũ level ithatũ cia maũndũ. Level ya mbere rĩ ni ya understand ka kumenya. Mbeca nĩ ta kĩ maũndũ marĩa ciagĩrĩirwo gũgwĩkĩra no kwanja gũcokanĩrĩra njĩra hana atĩa. Nĩ tondũ mbeca nĩ tuĩke thũ yaku kana mũrata waku. Kũringana na mbeca nĩ ciendete andũ arĩa macokanagĩrĩria. Na nĩ ithũire andũ arĩa mahũthagĩra ũru. Ũngĩona mbeca igĩkũrĩra wĩ mũhũthĩri ũru. Ungona mbeca yoka mwena waku we muhuthiri wega kayo investor wanyita. Okay. Uguo stage ya mbere ya maundu ma mbeca ni ku accumulate gucokaniriria no atuika mucokaniriria mbeca thia mbere gukwenda nikio ona atuga atiriri andu aria tongu mathia ndambere gutonga yaria thini tugacia maini icokaga maini yaria thini mathia na mbere guthina ungikoyo wa gucokaniriria mbeca uthio na mbere kuona mbeca irathi na mbere guka o nyingi makiria mwena waku ku accumulate. Level ya keri ni ya ku protect mbeca wacokaniriria ni ndagicokaniriria gucigitira itikahurunjuke ori ukona mburi ugacingira kiugo igaciarana igathii kingihaga no ka make sure ni ucigitire na njira ya mithemba yothe ni to kwina ici kwina nyamũ kwina meme cia mithemba yothe na kwina hiti iki indo ingiria mburi ciaku wambe make sure kile giothe wacokaniriria kiugo-ini giaku gitirora na gitirahurunjuka. Kwena hiki na hiti. Kwena hiti. Kwena hiti na kwena hiki. Ya no memenye ngi. Rĩu wacokanĩrĩria rĩ. Tuga ucoke ukugitira. Ki ucokanĩrĩirie. Iyo nĩ stage ya kerĩ. Na ya gatatũ rĩ tondu tutigwe turathi ino rĩ guti mũndũ turatahiga rĩ. Kwĩ mũthenya wa gũkua. Nĩ waciarirwo na kwĩ mũthenya wa gũkua. Rĩrĩa ũrĩgĩtuka nĩ ũgũgĩthiĩ mwathani agwĩte rĩ mbũri icio cokanĩrĩirie rĩ ũkenda gũcigaĩra nao. One no part ya gwĩbanga financial planning. Very important. Tumĩtaga succession planning. Andũ ngĩ nĩ moĩ gũcokanĩrĩria mũno. Na andũ ngĩ nĩ moĩ kũgitĩra mũno. No ũrĩa mataririkanaga. Nĩ gwakinya hĩndĩ ya gũkua rĩ wĩna ciana ithatũ wĩna mũtumia ũmwe indo icio ina cio rĩ ikagayanwo atĩa. Tondu wa ukona mfango mwega ciana ikanjia kurwa ikanjia guthumbura mamu wao in the process ndio wacokanĩrĩrie ituĩke scattered away ciũrĩre hau. Koguo wĩra waku wothe nĩ ta worĩra thĩ. No worĩra wĩra wa mĩaka mĩingĩ warutĩte wa gũcokanĩrĩria no watuĩka wasted. Na makinya ma mothe no nginya matwarane. Na makinya ma makiana rĩu ila tukwena gĩthũngũ tuga accumulation conservation na distribution. Kwa accumulate gucokanĩrĩria conservation ni ku protect ni kugitira na ya mwisho ni ku distribute ni kugayania. Wow.
kuri irio kwenda gutigira mutumia waku kana muthuri waku kuri irio kwenda gutigira ciana ciaku na kuri hiyo ngira gutigira ogo ne siblings ciaku ogo ne aria muciaranirwo nao kana aciari aku ogo nä ramateithagia indo ciothe uracokanĩrĩirie na nä ramateithagia andũ acio ũrateithagia megũteithio nũ rĩrĩa ũtakorwo wĩho nikio mũndũ ekaga kĩ distribution rĩu ndĩ mekaga atĩrĩrĩ meciragia financial planning nĩ gũcokanĩrĩria gwiki ũguo kona mũndũ account yake ĩna milioni 200 ena mĩgũnda mĩingĩ ena ng'ombe nyingĩ ena maũndũ marĩa maingĩ no ndaririkana atĩrĩrĩ ũhoro wa protect okay tukugitira atia mbeca tondu gwiciria kwa accumulate how twi how nä twi tutina thina wa kwa accumulate how nä twi how twi kugitira nä kuo na thina kugitira tukugitira take ngwira atiriri ndina mutumia murata wakwa somewhere in Nairobi on Kiambu Road mutumia ucio last year but 2022 nä arwarire nä mundu na business auta business yake ciakora indo cia mari guku town na akedi ina nduka nene muno riu akirwara arwarire mirimu 3 inyitanite uruthi wakona mundu ena arthritis mundu ucio nagĩa na thina wa kidneys na kwaje gutuka ena thina wa pressure na gwituka ntai na gacukari mathina macio mothe ma bring down ekore thibitari we niwe urehaga indo kuma China na Dubai ugacire nduka-inĩ gwaku no kaheana mbei indo cikwendio na customer ciaku nĩ ikuĩ na we nĩ ũciũĩ nĩ warwara wakoma thibitari kĩũria kĩa mbere maira maku megũthiĩ atĩa hĩndĩ ĩyo ũtarĩ ho megũthiĩ atĩa andũ a wĩra hĩndĩ makanjia kuona rĩu rĩ ũyũ na tũratũhinyĩrĩirie mĩcara ndatũongagĩrĩra ona bonus gũtirĩ makanjia kũiya indo ciaku nĩ kũhurunjũka rĩu andũ manjia kwĩgaĩra hĩndĩ ĩyo thibitari tondũ ũramenya atĩrĩrĩ no nĩ mũthuri wĩrĩga gũkuithia mũtumia wĩrĩga gũkuithia mũthuri wake na ciana nĩ wa ciana cigana wa ciana 2 mwana ũmwe mũrĩmu ũrĩa ũngĩ nake egũkwa strathmo wanyita ũguo ciana citahota gũciona matina idea itahota gũtuĩka involved na maira ma nyina kana mamu wao rĩu rĩ watigira andũ a wĩra na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga nĩ akarora next year kana akarora next month mũrimũ ũkahirahi nĩ warora ũguo rĩu mutumia ũyũ nĩ ndwa gũkorwo nĩ akoma thibitarĩ rĩ andũ a wĩra manjia kwĩgaĩra ena andũ atatũ a wĩra manjia kwĩgaĩra ona tũhea mũcara mwega ona bonus ndatũheire kĩ makanjia kũgani nĩ cenjia kũhurunjũka rĩu in the process mutumia ũyũ nake aikara thibitarĩ rĩ mũrimũ wake ũkĩmũtindĩka mũno akĩbocwo kinya atwarwo HDU na makĩona ndaroka wega nĩ athiĩ ICU mbeca irahũthĩka cigana wĩ ICU mutumia ũcio araikarire ICU thikũ 91 what mĩeri 3 na thikũ ĩmwe no rĩrĩa atuĩkire wa kũheo rũtha inũke rĩ bill yake ya thibitarĩ rĩ yakinyĩte million 37 rĩu hau no ngona ũrũthi wone wacokanĩria indo ciaku ciothe icio ũthũkũmĩte hĩndĩ ũrathiĩ ya China ũgathiĩ Dubai ũgĩcokanĩria indo ciaku matuko maku marĩ na stock nene cianjia kũhurunjũka hena andũ maraiya customer ciakwaga iria cikũĩ rĩ cikora igathiĩ kũgũra gwa competitors tondu moka rĩngĩ nĩ ũndũ waku nĩwe moĩ rĩu matirakuna thikũ ici na matiramenya nĩ warwarire na no menya thikũ ici andũ marwara matiugaga ũiguaga mũndũ aroneka kumbe nĩ kũrwara arwarire ũgĩcoka kuga either nĩ akua woigua mũno nĩ ehera ndũramuna thikũ ici kana nĩ athiĩ bũrũri wa nanja gũkĩrigitwo gũthondekwo na nja rĩu mutumia ũyũ customer ciake nĩ ciorire mũno na andũ ake nao nĩ kũiya maraiya thibitarĩ kwa no kũrĩ ĩrarĩa mbeca iria ũcokanĩrĩirie mutumia ũcio rĩ rĩrĩa arahĩrwo rũtha rĩ na ũguo mbeca iria savings ciaku ciothe ciarĩyo rĩ nĩ ũĩ ndagĩka ũtũrari nawe nĩ nyũmba ĩrendio rĩa ici kũrĩa aikaraga nĩguo arĩhe bill iria ciatigarire thibitarĩ ya Gakana rĩu kĩrĩa kĩratũruga ũhoro wa protection rĩ tũrauga kũramata indo ici ciothe ũcokanĩrĩirie rĩ no thiĩ beyond gũkorwo tuna stock wĩkĩre kĩndũ ta insurance insurance no ũkorwo na cia mĩthemba mĩingĩ no twarĩrie ũhoro wa insurance igĩrĩ ingĩrateithia mũtumia ũyũ ya mbere nĩ ya burglary na theft okay andũ acio marakũiya yake theft ya aruti a wĩra nĩ consideragwo nĩ theft njugaga theft no ya andũ makuma na as long as nĩ ũkũhota kũ-prove nĩ waiyirwo rĩ wonanie na andũ thikũ ici makona CCTV kuna maũndũ maingĩ mũno ũgĩkorwo makũhota kuonania na mathabu na stock ciaku nĩ irakĩoneka hĩndĩ ũrarĩ mũrwaru kũrathiire atĩa ũndũ wa kerĩ mutumia ũyũ hĩndĩ aracoka arutaga biacara ciake rĩ nĩ angĩoete kĩndũ gĩtagwo severe illness cover ya insurance ĩprotectaga mũndũ angĩrwara mũrimũ meja we mwene biacara we mwene biacara atĩ ũthiĩ ũkome thibitarĩ ICU ta ĩyo wĩna medical insurance rĩngĩ ya mirioni ta 5 kana 10 harĩa gathirĩra rĩ ĩno no ya severe illness yoerere nĩguo nyihanyihie burden ndinde kuga atĩ insurance nĩ ngĩrarĩhire mbeca ciothe 37 million no but nĩ ũngĩrahũthahũthire ũngĩronire mbeca iria ciarĩhwo nĩ insurance rĩngĩ nĩ million 25 kana 22 kana kĩota kĩu ũguo mũrigo wake nĩ wahũthahũtha rĩu thaa ici mũtumia ũcio na arorete kũritaya rĩ maica make mahana atĩa
ni tukoragwo na direct na ni njui financial advising yaku ti limited kwi insurance na ngoda twanda ndore meciria tondu kaingi no kona direct ya investing na kindu ito insurance no ngona mundu iga gatiriri insurance ti beso ugeinaga ne kugitira otugo rauga azin tondu kaingi tuiguaga ru atiriri tondu premiums nacio kaingi ni thia mwaka ugathira ndorarwara koyo ngi ugathira ai okay ori atiriri wa gatatu ni ndeire muno you know balance yo ya maundu mau kumenya ati tondu gwiciria andu aingi na hiyo na niju wana kurana na mundu akwira ai mathu ni premium eno itakere murwaru rekikwira atiriri ni umenyi toko twagite okay ni lack of knowledge tondu ungimenya haria insurance yukagira na haria enyitagirira mundu ndungiatikira muthenya ono mwe wikauta nayo inu ndina mundu murata wako winya makima agatire insurance yake ya family ciana ithatu na mutumia wake ya medical aikara miaka 3 ndari arwara ndari akoma thibitari ndari akomia mwana thibitari ndino ndari aringi mathuci mbeca ndigiteire nyingi muno makeria o mwaka ngirigana ria 50 o mwaka ngirigana ria 50 ndigiteire nyingi muno twende kurinungi marati na thani uri wona ri aikori risk ciaku ciathira ri wonene waku no ko ni woria kaboga thina o celebrate wa kurwara ndukaikonda kurwara no warwara ukamenya insurance ya guteithia ni muthuri ucio aikara miaka iri atari na insurance kaitu wake ke high school kaitu wake na a hole in the heart ndari ganero akomire thibitari ha mata gwitukana ka bata ko operation ya na ihenya operation eiki yarire 1.8 riuri ukikiuria ri riu acoka muhuko waje witandu harambe na gwandu manoge ni harambe thiko ici harambe cia ndogiria andu wekira andu WhatsApp group mamaga immediately aingi na matiko kwira na pole ni manogire mundu enda gutake responsibility ya maundu make riu wina 1.8 million shillings bill uretio hamwe ni wira ukuhiga urehe bill iyo kana ngari ukwendia ye kana ro ni wa nyumba ye ru na mundu cio wacoka handu hanene muno makiria thutha insurance tuya handu wa in case anything happens no yakwa hanikari iranga ni thengi guti mundu ngira kurwara guti mundu ngira gukua no ngitukana warora kana wakuona wina insurance iyo ri andora ma dipendaga nawe ri ndona matigira murigo munene to kwa ndoge matigwo media kinya nyumba makendia ngari makene maundu mara mothe watiga cina na thina mucio mahana ati inu mabũrũri mara mangi ukoraga andu mara insure o enyewe makaishua nyumba ciao makaishua mawira mao makaishua kinya ngui ciao na nyau Kenya no kugota insure ngui na nyau mafuri mama gina insure ya gunanya Tomie sawa tomire kia biuro Nigeria tomina Nigeria ni magudhoni ngari oko Kenya ana ne twe issue te ithu yenyewe tutire issue ithu ugo na tutiko issue na nyau niguo na tukiri horo wa kugitira ri tariu ni ronire the other day haha building ino ha town Ibrahim ziranyita mwaki hi ona horo wa mwaki tondu he maundu mangi na momokaga mai mbura ni kurire natural calamities nacio ithiaga atia undu ndangihota ku control na biashara i hau kuga tiriri insurance ya tene cia very limited cia cover maundu very specific na itiorothagia maundu ta natural calamities ta earthquake no insurance ria cihotha ici insurance ni evolvire to another level risk cia mithemba yothe iria known na unknown insurance ni hota ukava hekiru to all risk okay ikiru to all risk riu no insure nyumba yaku ni undu wa no rigo ni earthquake nyumba yaku no ko kinya ndora maragwakira ri ti make mistake mahitia mage wikira muthingi wega no mage uthinga wega andu acio ngone engineer yako kana ki make mistake iyo ri magu no komena insurance ya professional indemnity niguo kwage na ka mistake mamekire gatika coke kwi mwene nyumba taru gwa gwata nyumba ya gunyitire mwaki ya Ibrahim ziri ko nyumba ndari insured ri na urocio wa market wale how ndari insured ri taruria ndora mahwirire makikwa kuuri no ngota komariha igoti ne atuatiriri mundu wothe rakwirire kuuri na minimum kai yoka milioni 3 the least amount ogere mundu okuite ni milioni 3 ithia above kuringana na urora mundu rautaka income akimikaga ungithio utarirwo burden urehero bill ya milioni 200 na dry na insurance ri ukuri hate riu hau no andu ingi marathi makariganirwo ona ngari for example ngari no agura ndora kumikira insurance ni athiagera na accident ya guthandu ni kwata kumarira na muhugo waku aria angi magura ngari ukimenya ni ngari ya wira waku ndukwenda gucoka ogere twa tunini unshure ngari iyo niwe ngithie iyo ri kana ikikaraga igithukeri ni ukurihwo
Aligi ukoya mbeca kucia wira ugaikia ngari niyo na ngari uri na accident ugacoka ningi thue makinya maingi muno thutha twego horo wa kugitira no thai kama kinya macio mere tugwa mahambere gucokanira na kugitira ndukariganirwo ndukariganirwo ni urabatara kinya ya gatatu naho niho Kenyans mafiragira muno kindu gitwa succession planning ati succession planning kuga haragwirire ati matukura maragithiri na ndwamenya muthenya na ngai angigwitari na wena indo iria ina cio ri ni rabatara uko wikarite thi in a detailed way we na hi wakiri waku mukandika kindu gitwa will ukegaya atira ngako itariho indo ciakwa ikagayo ni ngania na ciana ciaku kana andu aku noke marite umete maritwa ndukaguthi utekite kaundu kau to wathi utekite kaundu kau indo cio the wacokanĩria tuganigatuka wasted na ninyonete mawira maingi magithira ngona biashara cia nene muno magithira ikarugama andu magathi magoti-ini ni undu wa kaundu kau makahingwo manyumba ma ukomborithia andu makahingwo na reke ngwe ni undu wa kwa kwisa andu moe kwitiria indo iria maragairwo reke ngwe ni tario mathukumire cia muthe gutiri mundu racihutia nginya igayo reke ngwire acio ratio mamakigia muno ti ciana cimakigia muno na mutumia ni acio mena kunja matowekaine acio makinya rucini na uthina wacio makinya rucini ri oko ni mutumia okaga na mwana ohana o turathika akwa nie ri ndari mutumia o murathika na ici ni ciana ciake mukaruthia mukona he nima ici ciana ni cio ukuite mukarego tukuga ate ka tugwika ate na mutiebangite ona gutiri handu record cia nyuro na ngia andu aya anona na ndakora atiri mukuina mundu ege na hau jani akiugage nigetha matakiugaga Kenya matakiugaga tutigie kumaka Kenya matiugaga no ngwicira niki bona Alfred ndikuna kuri na mahinda itangikua akegambe akura kigambe akura reke ngwire hau niho thina ri toha kwibanga andu aku ne makabangwo especially na makaumirirwo ni andu na andu manaumirirwo ni he mundu njuyu urakuire o mundu uku Nairobi we haroka ciana kenda cia tumia tofauti mundu akua na mundu ari gitonga ena megunda maingi ma myumba maingi muno ciana iromirire kenda na mamu wao o mutumia ndegure kinya kwa higuritwo ibuku kura DNA o akinya ndoragi we ukite ndwangania ukuga wakiandikithio ritwa riaku na contact yaku na ura gwikwo DNA ikengure ciana kenda itaratarĩtwo ri na iria ciũĩkaine gũkũ nĩ inyarĩ mũciĩ ndwahamba kũharagana biacara icio mũrenda kũgayana ri itiathira nake mũndũ agĩa indo ngwĩciria akĩgĩaga indo ciothe no ukimake sure ona wagera kũgunja andĩka handũ gĩa na will ciana icio cigaire kanyamu tondũ waga maũndũ maku makarũgama wanyita ugekora rugo mugithi guthikana ugue he marawa marehero kuma igoti-ini mathiko ma marugame tondu kuri andu a family mataroneka handu marokira thini wa documentation cianyu ni marabatara mai marikoganizwo ta ciana cia mucicio kana atumia mucicio no gatigira andu maundu maritu muno makiria gutuika atiriri mathiko ma mundu mamenyeka ni mekohanika ko handu mutharaba mathiko ma mundu mamenyeka na mekurika ko handu mutharaba tondu o ndagika o iriku no kuya gicanjama na mathiko maya marugame muromo muinuke muke next week mwere wa beso utemere mozari kinya thuri ama tuthikirie tha ici ni maguru kumenya uguo maku no marike kano marugamio ogo no marugamio please wibange ukurugo turagiria kuga ai ko mathiko maku no marugamio please wibange witikire kwandika will ukona the right documentation irahari organize mundu wothe ukonie kana mwana waku kana mutumia waku tondu agikaga no kabango na ingi ni ciuragira indo mundu agiko hata ukonda kiri na jahirira nja na dai na branches you know main branch ni main no the only branch the main one ucio ndari eka kiria ndari eka extension no main ginya mama doi kuri indo iri na ni taithwi agikuyu twina gathina mama doi gwike akimero mama no beca umuhoyaga no ndaramenya kuri oraka ndaramenya kuri uragurire mugunda ndaramenya kuri ureciria ku invest kwina beca mwahiguria na ataku na ndumwiraga ndio cio cia tuka wasted why are you doing all that ura sacrifice beca ciaku cio ni kura irorera na ndurera andu aku ndumagwetere ukamera ndi by the head beca tura kuigura na ngania na ngania ucio wako ni mundu uramenya kana family marakiuga ni kwigitira tondu ni marainukio mbere kwigitira kuriku rike ngwira atiriri
ugo ndo mathoneka kwigitira ri nigo marakoma ki expose muno makiria to mbeca itangiguteithania itangiteithia family yaku ri cikiri ciake wakora mbeca wacokaniria nyingi mwahingura maira manene mwaka manyumba manene mwagura migunda mingi no igateithia ciana cia mwana ungi cia mundu ungi ti ciaku cikiri ciake cikiri ciake ino ikinya mutumia ucio no taguthuire no akwenda muno makiria rira watuika very transparent nake akagia natha nawe akona ngania ni nyendete by the way haha ni nyendete anyo ni ndo ciake ciothe anyo na mundu okay ndira kuga tuga ati 100% aya ni gutigo ndira kuga ndika kunyitwa uru ndira wata 100% ndira 100% uge how what percent ni turagwate na hawa itu atumia matinagio njegeke no uradiganirwo atiriri mahinda ni macenjetie atumia twina mbia riu ndira kuga atiriri athuri aria marera atumia ao maundu 50% ndauga to improve ciuke at least 90 at least 90 komio kehithire no kona ga 10% otkumuru otkumuru ka ungithirwo ga 10% ka 5% no riu gwikara 60% ri ni kwindo cia kunyingi ni kurekorira but also tondu turari horo wa arume muno mahinda ni macenjetie women are making more money yes that's true mukora mutumia wa muciiri na no manduke mbere na next of kin ni muthuri ona mutumia turogo nake no reke ngure kandu kamwe utoi ngomakie tondu wira wa financial advice ni gugituranjikaga ni undu ra umakitie muno athuri ngira ngoraga mekiraga next of kin wa mori akura obvious ikira mutumia wa kosa cia ni automatic uyo atikona second thought no about 50-60% ya atumia wa muria next of kin waku no wona aba gwiciria akaja ukururiria wega akaja kuruthia thimu ukona hutia kibeti ukona aje gucenjia ino maundu abaroge hau akawira aboroge hau tugucoka aboroge hau no rira icoka arie ukiwakwira ikira sister yakwa ikira mami na mundu wa sister yake era ciana ngima kana ikira mami na mundu ogu ena muthuri nena ciana hau ni turathio na atumia mukago matugoithia muno ni matugoithia muno hau ngetugo kana kansura wa ngore boy chao ndathia teto muno tondu wariri wina muthuri na mutumia wina ciana ri na wina spouse ri wi mutumia urandika andu acia nginiki ndego ati mamu ndo ekoheo 5% ndego ati kaheo 10% no ndego atiriri consider the main person in maishani maku ni your spouse na ciana ciaku acia gimara okarita tondu wathi wandika 90% wandike mamu wanyu 90% umaniati ugigwa 90% yondika ba ukinyira ciana ciaku akamba gutethia ciana ciake onake ile giko ci struggle in a way or the other are you getting ugu ndo tukaririkana onake na ciana ciake we one of them haya hena korero kuri tondu maundu ni magite magicenjagia no twethira mbere gukuthini wa Kameme TV turari horo wa mithingi kana maundu makura matambie tukeri horo wa makinya matatu wa mbere ni gwetha mbeca icio ni gucia accumulate wa kere ni gucicokanirie na guciconserve no tugo twiga agiko we niwe mwenye biashara wigitire kumana na mirimu ni giukaga gitaraire na oho kuhitira biashara yaku tondu maundu ni mokaga matamenyekete ni turari horo wa ikinya ria gatatu riria ria gutiga atiriri indo icio ciothe uragietha ri ni wacinengereria ruciaro ruria rungi na njira iria itari iria ina mutaratara na tutikiri ageni guku thini wa media twanona macira thini wa igoti mikawe kahingo migunde kaga kurutithio wira tondu hena andu mena ngucanio cia family na indo ciao itiramateithia koguo nikio turi na mundu gwitwo Alfred Mathu o tugithia na mbere na ndigana no gukunengeria shekeri ciringi 300 we ugeretie munyaka wako na urageria thaa ici hari thini wa M-Pesa yaku ni 137171 demo ukwandika K no gekira ciringi ciaku 99 na ningakunengeria ciringi 300 ciringi 100 kana ciringi 10,000 cita bonathi no korwo gikihotanira ni 137171 demo hari he account urekira K na gai kunegeria ciringi ciaku 300 waigithia ciringi 99 na ngamwona kure muno mwena wa Facebook Sam Korogo John wa Elementaita thegio Peter Lingala asante wa Maria wa Mai Mahiu kaiga wiku mutabo-ini na mundu gwitwo Michael Jega kaiga geithia Mr Mathu sana nigu mwithia muno makiri na mundu gwitwo Juja wa Masto tu hamwe muno kure Juja Masto na na kirure gwire ngodo tuthererie gwitwo Family Trust hiyo sio ni undu ungiteithĩrĩria kunina haro ici family trust ni kuga ate hinda-ini riri riu turakuga atiriri ikinya rĩa togore ya mwisho rĩa succession planning nene rĩa kwigayari ni thiete to next level okay ni undu wa maundu ma turagweta andu muda takorwo o wiri na ingi ciana ciaku ni nini imwe kwi ciana ngima gwi ciana nini nigu uthie wira waku wa kwigayari andu marwa indo cio macikira in a trust okay na thini wa trust ugacoka ukagweta o
andå arä othe magä no kå gaya rä nä anana record cia ikoyo andå aya nä makarå ithenya-inä rä aku rä wakorwo tarä ho the trust nä karå na nä managed nä makambuni tarä u tuge for example tarä u kambuni ä mwe yå kä te må no thä inä wa ikinya rä u ä tagwo they are doing a lot of trust funds å kona rä rä a wä muoyo rä indo ciaku mbeca theri nginya migunda manyumba assets ciaku ciothe ukanengera ina trust fund rĩrĩa ũrĩkorwo ũtarĩ ho rĩ trust fund ya ĩyo rĩ nĩ maramenya the managers aku rĩ arĩa mara estate rĩ nĩ maramenya no wĩ record-inĩ yaku ya ũkagaya na nĩ ũkũmenyithia andũ a mũciĩ waku nĩ ũkũmamenyithia wenda rumere niĩ nĩ ngona trust nĩ ngona kambuni ĩna rwanyita no tũkonaga thĩna ithuĩ tũna twagweta rĩ ta tũkũragwo mũndũ wa gũkũraga arakũraga no mwĩrĩte kana ũtamwĩrĩte gũtiramata mũndũ thondekete nĩ agakũraga kana nĩ ũkũmwĩra kandũ kumana nĩ agakũra no rĩu rĩ tondũ ũramenya nũ ũtagĩkũra kana ndũramenya nũ ũkũraga rĩ kabeke maũndũ arĩa magĩrĩire koguo indo icio ikamanĩjwo nĩ ciaraga igũkonjorithio na cina returns rĩrĩa ũrĩkorwo ũtarĩ ho rĩ the trust manager nĩyo goka into the picture na agaga indo ciaku kũringana na ũrĩa waugĩte in your document thĩinĩ wa document yaku which is a better way handũ hau rĩngĩ gũtiga rĩngĩ indo ciaku tena mũbango no still kwĩna gathĩna na tuwe family ĩmwe tũĩ estate yatigĩrwo trustees na he handũ hagire karupũrũ ka mũthemba tondũ gwacokia gũkĩgĩa rĩu mbara ya ciana cia mũciĩ mũtumia wa mũciĩ ũcio na trustees wakoraga nĩguo trustee mahingie kaũndũ kanini tu nĩguo trustee mahingie kaũndũ kanini family ĩrenda maramba gwĩtia mbeca gĩtirĩ kaũndũ kanini ona kamwe kangĩhĩtũka andũ matarĩtwo mbeca rĩu rĩ kaba rĩu to move to the next level tarĩ ũguo twauga ũhoro wa ICA mena a very organized system ya manage trust na assets ciaku iria liquid waneana kũu ũkorwo nĩ ci mbeca rĩ nĩ invested na ũkaheo some certain guaranteed return ũkerwo mbeca iria mũgũkorwo mũigĩte with us cirakũhe return ya mbeca cigana ũna every year mbeca ciaku igũkorwo igĩkũra na nyona na nĩ wega mũno tũnyonaga macira ma succession no mbere mamwakinya igoti-inĩ ma Alfred gai kũu igoti-inĩ ũgũthiagwo na pace ya nguru mekururagia na kwĩ a lot of democracy Kenya ũguo rĩ mũndũ wothe woka na gwete kaũndũ gakoniĩ ũcio ũkuĩte nĩ agũthikĩrĩrio no nginya athikĩrĩrio nĩkĩo onaga maũndũ ma succession magĩtigio na mĩaka 10 mĩaka 20 no na makoina angĩ maraikaria mĩaka 40 na indo icio igwo nĩ ũko ikĩmũteithia itikũmũteithia andũ angĩ marakuometeria ũgateithĩka kana magakũra kinya ũraigua rĩrĩa maragaĩrwo matirĩ maitho maragaĩrwo wĩna mbuĩ reke twĩbangabange nĩkĩ wenda indo ciaku igagaĩrwo ciana ciaku rĩrĩa itarĩ na maitho ũragaĩrwo wĩna mbuĩ ndũreke ciana ciaku igaĩrwo indo rĩrĩa cina maitho igakũrathimithagia na njũragia atĩrĩ tondũ ndihungĩrĩte mũno na nĩ tuthuria njĩkĩte mũno mabũrũri maya mathiĩte na mbere hihi ta thũngũrĩ mĩtaratara yao ya ndiragĩthi magoti mao ngamenya nĩ kũrĩ macira ma succession kana gũtikĩrĩ mekaga maũndũ mao atĩa tondũ gũkũ Africa nĩ kũnyonaga ũndũ ũcio matĩte mũno atĩrĩrĩ tarĩu ndona statistics ndonanagia atĩ in Kenya rĩ andũ arĩa mararuta mawĩra mandĩkĩte will rĩ nĩ less than 0.1 no nyita less than 0.1 arĩa mandĩkĩte will wewe kana wandĩkĩte andũ angĩ mũtuo mandĩkĩte will mũndũ andĩkaga will wĩna indo wandĩkaga will reke ngũra atĩrĩrĩ kĩu ũrona ũtarĩ na hau ũreciria ũtarĩ na indo rĩ icio already nĩ indo icio ona tatha indo nĩ indo already na nĩ irũagĩrwo ona Kenya kũrũagĩrwo kinya nguo na iratũ icio no makue ndakwĩra irũagĩrwo kinya icio wanjia kũruta wĩra tondũ nĩ ũrathũkũma ka ũrathũkũma mbeca nyingĩ ka ũrathũkũma mbeca nini no agu nĩ gwĩciria maica maku maica ma rĩrĩ succession yakwa ingĩndegekwo atĩa tũndũ tũnini natuo rĩ na nĩ wekaga mũno tondũ mbĩtĩro gĩtarĩ ithako na nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ serious kũgitĩra nginya family na mutumia na ciana kũgitĩra mutumia waku na ciana ciaku tondũ tuonaga ũngĩkorana na andũ oru nĩ mahamũrithagia mutumia na ciana no akorwo wendwa mabangĩte ciana ici ciarĩ nini indo igakorwo ciũĩ no manko ciothe mĩgũnda nĩ yoirwo ciana icio ciarĩ na ũhoti wa gũthoma ciĩna hinya mũno itinathoma itigũthoma tondũ indo ciothe ciũĩ no manko tondũ baba wao akuire ciana ci nini
Ando magiteka advantage man komagioka magiteka advantage man magiteka advantage ari witu ciana cigacwa kwa story no ritamera ni wamenya hafu wanyu riri muoyo mundu uyu wari wake ona uri wari wake aina ngari hanona kuma hau bitterness ya ma family ajiriria ri ugwa ndo hanio matuire ugwa ndo hani gutunya matunyire uthu wiho wa ma family kaingi ndo amondo macio toro ma succession ndo heria ciana ciaku hau itiakwa ci part of the statistics make sure we maundu maku ni bangite wega ni wega wite wega ndareke gwire yatori goro wa kwibanga ri Kenya ndo kwina gathina kangi mushindano weho tuta understand especially mushindano wa go spend okuhuthira urakora mundu ni athukuma 100,000 no arahuthira 120 o mweri ukamuria shingira ya utako ni mathire tu Shyrocks digital platforms matura mahoyaga na kwa matura mahoyaga kinya colleagues ona ukuyeta wira-ini ukona kwina colleague turahura thimu aikuhoya mbia wona thimu yako kamenya ni mbeca rira kuhoya Kenya twina gathina kau ka mushindano wa kuhuthira na kinya ona re mekura iguru ukona mundu urathukuma milioni 1 mushara no huthagira 1.2 Kenya turaika na mathiri ati akerehwo guo arehete agakomba ringi ona turakomba everything kinya ciiria kinya cia mugate kila kitu ni mathiri mushara woko guo ukareha no gatigwo na mathiri mangi nigo kanja kuboro ringi niguo mathiri ti muru no thiri wa basic survival wa kugura indo ici cia guthira onde citire cia guthira ucio ru niguo thiri uria muru turaga kindu gitagwo the basic discipline uria mundu gati mushara wakwa no woka ka income ro athora kuma mbeca yaku no agithondeka ukamenya ni mbeca cigana cia mahuthiro makwa na mahuthiro makwa ni mari ukamandika ni ndiha rent ni ndiha thitima ni ndiha mai ni ndiha ogohe mundu wa wira ukandika maundu macio mothe ire cio go save ri ni cigana go save ni gwaki indo wenda go save no ndwa ciana ciaku tondu riu ri mwana waku ni aguthoma na ni kurikia primary na akahituka muno neto thukuru njega high school njega ukotari mbia waje utinde ugithumbura ndo gukugicaria maruni kana ahituke ningi ogoni form 4 aretwa university nduri mbeca waje utinde ugithumbura ndwaje usave thaici o tubeca tunini wa saveaga ndigoragwo muno TikTok to nyonaga maundu maingi na andu aingi aria matakoragwo na no hende matenda gukorwo makigia ciana completely na ni undu wa itumi ciao itiganite moragia kindu kimwe moragia ni riri ciana uracigia ciake uciherithie tondu andu ingi mesi monaga ta aciari maraherithia ciana inwanu na ni kwaga gwibanga kana kwaga kumenya ora ciana ici ni irathindika muno no ungihota gwika maundu meri matatu uri na wibangeri matingithinika githemba ni wamenya procreation kana kugia ciana wari wedu wa Ngai that's true ucio ti wedu wa mundu ni wedu wa Ngai ni riathani undu ria Ngai atekire ndatwirire tukugia ciana cigana ndatwirire guti mundu werirwo kagia ciana cigana ona kuwo ni webange planning yajiririe tene kuwo na wena kama ni uhingitie watho wa mwathani planning yajiririe tene Ngai idea tuciarane tuingehe agia na ndungia kumugocaga na kumuinagira no ndatwirire tukagia ciana mundu cigana we hau webange muratiga atoiro tuihurie thi andu aria mena cio indo matira kugia ciana aria matari no guciara maraciara nete guthiaga by the way so ndi ndakora ati planning icio ri tugathina Kenya tondu ni nyonete micii mingi muno by the way muthuru andu a very well ma businesses ni maigi manyumba ni maigi succeeded muno financially no hindi ya gukua aina mwana omwe na mwana ucio no wa drugs nikigura mramenya maundu ati ndo ndagayo ni makazis ndo ndagayo ni makazis ma nephews he mundu aragia na keira a good friend of mine umeta Australia Kenya okite hori na family yake na machoka arajira marahidi mushamuri na anko yao ni mundu ina mbeca nyingi ma business very successful he's done so well no ciana ciake na yawacia na igiri but also hihi hau tukigeria gucenjania meciria ri ni tondu ni ureri ni ukubataraga we ureri tibia niguo Alfred ureri ni ukorwo ho mwana uyu akihario rucini wi hau ni uramenya uria kurathie na mbere na muturio kaingi ni turibagwo ni ku balance tondu urigietha ri na wi haha still no planning ona kwe muciari ukoretwo every present thini wa ureri wa mwana wake uko every present no eka maundu maria mangi mothe wagi no ko gika niguo support no mwana wake ukuna njira yagirire no still mwana ucio akinya haria riria ari anyite na bad company akora
tugete tondu njui ona ni tuko tukirikia ni wike mari ungihota gu control ni wifange mari ungihota tondu he mangi utangihota ni wana wamurekereria thiri wakinya 18 ona ithui turi andu mutoko he mundu kindu wikaga muciari ukakuria uria no wako uria no wako guy you know maundu macio meku mari ungihota ri ni maura igo horo wamo magwifanga nigetha utigire at least ni wageria you did your best do your best niwe enda kwitia ri no ni ugeretie party yaku it is okay kwi mangi maundu maingi reke tutigire ngai we ruta party yaku no merute faithful na ni ndoritie muthigi tuga nake uhoro wa undu uyu wa horo wa gwetha mundu wa guteithĩrĩria gwika maundu maya tondu taru ni uria njui kumemerekia wega muno ifato no ngijukiria tha cio tukumemerekia ni ngumemerekia hakinya ni maundu ma kibeca kaingi tutimenyaga he bata wa gwetha mutaaramu ugukinyukithia makinya maya kigura atiri he maundu he andu eri very important thini wa maisha maku mundu wa mbere to accountability partner accountability partner ri he mundu mushare maundu maku in details ukamura maundu maria nda wika tau twi mwaka mweru andu marekire new year resolutions ciao resolution cio hamikire mwaka uyu ri atenda kurigicira ingi milioni 1 ni undu wa deposit ya mortgage kana protein handera kugura kana kuhingura account ya investment kana enda kwaje gusavira mwana wakwa kana enda kwaje gusave nundu wa my retirement ikinya rudira gukinya hari ungishare na your accountability partner mundu cio ku make sure hindi ciothe wathie kuranjira na igucokera kuri haja ndiraigura wanjira ndira kwaje gusave nundu wa retirement no urasave na ndurajiriria no gite no kwenda gucenjia mwana waku thukuru ino umutware thukuru ino rikai gwathiria ate accountability partner ni very important no kiri guciria mundu ikinya rimwe mbere yaku niguo akombatie na iguru ndukagucokia ndukakuya mundu wina the waku to mundu uraku gucira na thutha oya mundu iguru waku awikate agucia na iguru ucio ni mundu very important maisha ni maku mundu wake na akeri ni your financial advisor ati ndicio turamiki mbeca ni ngona andu gwire customers umuthi age na mbeca ndagitikira go spend na ciringi imwe ataurite thimu kwi mathu no nyenda ukatuikare thi ngwirira ndenda gwika ataletwo matua unjire kana ni ndora raini kana undu ucio ni mwega mathu ndina milioni 10 kuringana na wendu na wonu waku ri na ndenda ukagura nyumba in the next 5 years ri ni kukava ku invest beha ici tha ici ciko igiciara in those 5 years kana joye mortgage ndi beha as a deposit toikara tuka compare the scenarios the risks the opportunities kamu guide na mionere ya beha yake gauta put in perspective niguo mundu ukamu katika mwira oni wagu no gwika oni wagu no gutiga cenjia you are spending from this level to this level he maundu urona in her budget ukona maundu mane ukuma drop kama ne ukugongerera niguo ge na discipline gutethia kwa achieve agenda na ngakunyita wega muno makiria na gagutaukwo na ngarumia undu ucio no gacoka ngataukwo hakinya ni relationship uiguithanio witu na mbeca muno ke njuge agiku tondu ni ndiki interactete na waigi twithiri muno no igwaga thiri yakinya okay fine ndogo ndokwira mushara waku mundu wothe to be honest no at especially dioi arume by the way andu ingi methaga financial advisor ni atumia kana arume kuringana hihi na andu ore wa interact na unfortunately tugira atiriri athure ingi ni a bit reserved wakinya maundu makwa riho atumia ni atumia aingi you see in terms of percentage be very precise 60% ya investors da ici ni atumia 40% yo men now hau niho hande riri ukona ni turemagwo ni kumukania ngoro hikiri orona ukona tadathi kwi mathuri ni mundurume mwenzangu akona ru ngiri 40 no ni tuthimaga andu kuringana na kiria marona ni turafatara gucoka haria baraginyo tucenjie meciria maitu hari tondu nigetha uhote ku na ni kaundu hinyorete kugacira kimbeca-ini no nginya he maundu nginya urekie no nginya uge riu ni ndioi ici ni 40 iraingira na ni honde no nigetha ngie no hoti wa guthondeka milioni ri no nginya turekie kaundu kau ga kuigwa thoni ni mbia money conversations sorry na ni jumwerekeri wako na kuriki turarikia money conversations iri ihana maundu ma sex conversations tutiaragia ciaragio ndumaini ciaragio ona ndumaini ndio kuheherera nigetha turekie duwi no nginya tucenjie maundu mau financial literacy ya Kenyans very very low ndamenya tha ici ri ni kurameko every effort by various institutions na platforms cia ku educate andu maundu ma mbeca no bado turioha ugitara penetration ya insurance thini wa Kenya na financial services tha ici 2.7% thini waki wa 100 wena only 2.7 hari andu igana rimwe twina less than 3 people ara mareka maundu na njira ya magireire
literacy ĩthĩ mũno makĩria nĩ tũrabatara kwanja ku engage na mundu uramenya nĩ gũteithia ku save mundu gũteithia ku invest nĩguo rĩ tunyanyie kinya mathina marĩa twĩna urona andũ marakinya retirement mundu ũcio agatuĩka burden harĩ ciana atuĩka burden to the society atuĩka burden to everyone ukaja kuona ta reject mundu akaingira into drugs akaingira into alcoholism tukirikia tureko tugikuona Mr. Mathu thank you muno nijo ino ni direct ikoragwo ihited ni ndu aba ndi mambia ni jino no turigia na kanya kangi tugikuona ku thank you muno ndina wafigire wafimu yakwa ya Kimathi Street the old mutual building on the second floor na my main office upper here the old mutual tower on the first floor na wajugire ri ni ndi mundu wekaine maundu mothe ma financial advisory gutara mundu maundu makonie besha retirement investment ku invest ndu wa ciana weka unit trust weka medical insurance maundu mothe njukaine na mundu wothe ungira kunjariria ri atwa kihurire thimu to nguhe namba njuge atiriri mundu no andomira text message ajire ta wongania no ndatwaranirie maundu makonie besha na mbere unginumira message iyo ni 0722 307 353 kejokere 0722 307 353 unginumira text message ujire no wende twaranirie maundu makonie besha kamweke kagea ni gukuhurira thimu twaranirie na nyoro ya guku guide na ndeka ya mwisho no maundu maku mari coka raini na magirire ugu ni gugira mwaka mweru mwega no kuisha andu othe maratuthikirio muthi na maratuthikirio muthi ndama wishi mwaka mweru mwega na andu majie kuibanga tutanajia kubango asante thank you muno Wena wa Kameme TV ndu guongerera kana kuruta tondu ni twakiro maundu mothe jigwa ni kiri matu we witwire matua maku na ririkana nigetha hote gukorwo in the 1% league no nginya wike maundu in a very different way muhotani witu weho wa ciringi 100 kana 300 kana hapo na thia ciringi 10,000 rehotanira hani thini wa paybill ya 137171 demo gekira kiugo K no gekira ciringi ciaku 99 haria he shekeri yo raigithia ni 137171 account ni mugwikira demo K na wikira ciringi ciaku 99 muhotani witu ni wa ngirigana ni kana 300 na bonathi ya ciringi 10,000 na ndakira kunengeria muhotani witu wa kana shekeri ciake ciringi 100 witagwo Boniface wagura we mwega muno we mwena uriku mwana atu wako mwana thika kuhana atia ukugutia na okariwa no gakigeria munyaka wa kuria thini wa 137171 ni ta tena muno tu ukeririo ni muke kiamberia kuingira niguo wona turete wira na apata waga niguo ma ni we hotani ciringi 100 no kigenda muthenya mwega no gikenere hotani waku wa yes na dai asante gena muthenya mwega tutikirie tukinyie gaturumo hau gatabarĩra itu ya muthenya wa umuthi mathaa maitu ni magithite muno makiria na gagicokeria ngatho ni kunyitanira na ithuĩ we watwandĩkĩra na we ona utana itwari na watwĩrorera wi hau nitukenaga muno makiria na ndigikoragwo ndi wika ni ngoragwo na mũruna wako mundu gwitwo Maina Kĩhumo na Ngai enda na tuiga muoyo tukarokana muthenya wa rucio muthenya wa Wednesday we ngukwendithĩria muthenya mwega wina umithio na irathimo cia Ngai arorathima riumagarĩro rĩaku na icokero rĩaku na ririkana mũtũrĩre ni matua maria ugukorwo ukwenda gwĩtuĩrĩra kugo wĩtuĩrĩra matua maria megũkorwo magĩkwerekeria mwena ũrĩa mũtũrĩre waku kũgacĩra Gĩto Nonsizi mwana wa Ng'ethe nyetukona na muthenya wa rucio gĩa na muthenya mwega mũrathime ndakeherera Wangari na Kariuki mathina mbena kurekereria kodi akwendithĩria wĩroreri mwega muthenya ũyũ wothe ũgĩtigarĩte gĩa na muthenya mwega tune muthenya wa rucio Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.